Okay, metagwo twarithio ora kwagereire. Yes, na niko kwira gwaikaraga weiguite muthuri. Ani tondu ri hagakinya handu ndakwirire ungiikara ro uguo nyombe wonage yo yaku na ciana icio wonaga hau. Ni ukaigua gukinunga muruki wa nyama. No we ukareherwo gatheri gakime. Yes. Na nduri na wiki munene. Kana karenge ukaigua we ni ukiendete karenge. Karenge kogekega. No raigua kundu kou. Ni kuranunga nyama. Wikindu ukarangitwo kindu kina protein. Ukarangitwo. Yes. Wanagerwo karenge. Kakwera gakona kanyamu gaku. Nigetha mahana ta mararehe urimuri. Ugere handu uthi ukainuka we wi sawa. Ti ukainuka we sawa? Ni ukora riu kou. Wago ukorona pesa ingituma ure. Udukethi ukombora andu angi. Edi. Wathi ukombora kanyumba ka one bedroom. Na indo cia kuria. No ukorona kanyamu ngika atia? Ungihuthira. Handu ha gweterera guthirwo ki? Getine. Yes. Handu ha weterera ri na kuriaga iretu ya mucere ri. Wakora yu asani no riaga iretu ya mucere. Nigetha ati nitumenyaga nyuaga area ng'ana. Tuthondekere muthuri ucio. Wethi mumenyo ri ogwika nake. Ukaria 50. Na nitwenya kona ka pressure koguo ri. Ungimugotha kandosi kega ri. Ungimugotha ndosi njega ri. Ndagitigara. Yahuruka. Handu hoguo ri. Ndukorwo ina kanyamu gaku unginyita. Yes, wendie. Gatari na kiria. Na joint. Kasoro appropriation. Wago ukire nginya ukendia nginya plot yaku. Yari yaku. Ona wagemegeire pale amuika. Ukoraga wakiri ene iratathi riandikitwo spousal consent. Na ngikona kurole na kura. Na ole ramenya uria muikarite. Wathukire. Andike asa. Spousal consent. Yes. Na irakendio. Kenya no nayo koragwo ihana murango wa iherero. Ndiko Kenya ukora akiri ona ne saindite yo. Hau spousal consent. Ne saindire. Na kahora muhuri. We mwene. Ariko document yo. Ino ko na maundu maigi no. Yes. Ndu ugituika ni kurehe mutumia atakwambia kurehe maundu. Ndu ni arakiria kiria arari. Ndu ni amenya biashara ina murikare ukumuriha wira wathie thuru. Na ngira gukiraingira moko-ini make nigetha agae agae ciake agutigiria akunengere ciaku we kwira ino by the way ona taru ona ko ina kindu kingi urendia next year ri ugakorwo tumicaini tene tukamihura muhuri ndu wahota kurehe nyina ciana ambiririe kurehe thina yambirie akiugaga aheo 30% ati akiugaga ngaitikendio ati bro tiarenda kwe muhe mwana anyu uria mukuru no yundu ta icio muthuri ni wenda ithu tukorwo twibangite ndia okay yes Saina hatitho ndongiumira no rio ngiumira tukiri tayari mutumia agicoka kuigua rugano ri iga broti ni endirio araigua we uikaraga ngorofa ya bataga na lift kuria rwaka la kuingira na lift ukola batara kandi batara kandi uitonya lift kwa uikaraga yes wena milioni cia kwinyanya na wena miaka 72 yes tokenina icio ndokenina karike uria kana cio ukamenya riu riu icio ni cia kuria tu na kunyua na guthie thibitari yes tondu ti guthie thibitari gwita ndagitari moke maguthondekere ku wena milioni nyanya ungituka ati na ina miaka 72 urathie thibitari gwika ati na already ti ati ni kukiambiriria wambiriria ndio ti ati urakiri noti ndwari zero ni urari gakari gaku ni kurorona ni megukuraga andu era ugwa wi 72 Urela mutumia mwe uramwandika kuruga areka mutumia akurugagire hau au kuinira nyimbo cia akuacha mwana children's game singing games ugara mutumia kuinira watoto wa siri era wakaratha sinyunyu Mraina mwirage nake simba tunyunyu Mraina miaka 70 tunorire gwaku Sasa ile tugetha mutumia miaka 55 umuheaga rutha weekend na guthomera ngathiti ito ngathiti no nginya giuke yes Magdalena gahe ngathiti imwe tigarire uga baba ndona thoma PD no thomagirwo thimu-ini
Oh. Ĩũka. Reke njoke ona ni njoke reke njoe mawani njoke. Ĩũka. Ĩni. Ona ke ni maitho ni. Mwagia ati na mai ma ndimo ni wamba kũhiũhia kana woka ũguo. Reke macio nĩ ngũtherũkia ni ihenya. John nĩ arehire ũkĩ. Ena kwĩna ũkĩ wĩ kuo rĩu. Ngarĩkĩ. Ona cio ciĩkuo nĩndĩragũrĩte ndathira thoko. Na ndĩrainainirie mũkebe wakwa wa deep wheat ndaigua ta ĩrathira. Mũcingi agacitori. Yara karokonjo-inĩ. Rale balcony tondu riu gikomborete 3 bedroom. Na tondu worire mugumo ri ni caimo cio ri. Ukonagiriria mwiri nona ta oria. Ora wi gwakwa nja. Ndawikirite wa cora nikio ona thitima ciora ndoraga. Oria wi gwakwa oria. Orire gwaku wira miaka 72 niguo orire egwitigĩra kũhurũkio nĩ andũ acio rĩrĩa wonire kĩrĩa mambĩria gũkũhe matiratira na kĩrĩa ũrarĩa rĩ na nĩ ũramenya wĩna tũindo twaku ũngĩnyita hapa na pale ũgĩtũneanaga. Oi Ngai atũteithie mbũra kanarĩhio towe ũnjaũti mũndũ arĩhirwo thĩ ĩno nĩgetha akũnyamaragia. Nĩ ũkũrĩhio rĩrĩa ũkũrire ũkũrĩhio tu. Mũria atumia mahana njogu matiriganagĩrwo kaũndũ wekire ũkũrĩhio tu. Ũkũrĩhio tu handũ ha ũkũrĩhio tondũ ciana nĩ ithire kũgũndũ mũndũ wa gũkaĩra. Mũndũ wa gũkaĩra mũrĩ onake hau na kaguka kamwe. Kwĩrĩte he mũtumia niĩ ndahetwo rũgano rwake thaa 7 cia ũtukũ okĩraga tondũ nyũmba ndĩarĩ yahũrĩtwo plasta na thĩinĩ ĩtagwo plasta ĩrĩa ĩtagwo steel. Kaũrwo plasta na thĩinĩ ndĩarĩ hake rangi. Thaa 7 cia ũtukũ kĩraga kagambia rũhiũ rũthingo-inĩ kagambia rĩngĩ akĩgĩa na rũhiũ nĩ rũrĩrĩa nyama. Mũtumia mũtumia ũrega na rũhiũ nĩ rũrĩrĩa nyama. Rũcinĩ rĩngĩ ũkamũkora akĩrũnora na tuba akĩrũnora. Muthuri ũcio aitire na mĩaka itetu. Aya sasa nĩ mĩtambo-inĩ